Mheshimiwa Rekwe nake uria tumite na akahotithia tukorwo tukinyite gikaro-ini giki mĩciĩ ũgatuhe atumia ũgatuhe ciana ũgacoka ũgatuhe mahiũ na ũgacoka ũgatuhe arata tũkĩte haha tondũ twĩna mũrata ũrĩa ũtũtigĩte na akarĩkia kũhurũka haha nĩwagũcokeria ngatho tondũ nĩũkoretwo tũhete mĩaka ĩyo yothe. Nĩtwamũhoera Ngai ithe witũ mũtumia ũcio wa ndigwa kumagia rĩu we nĩwe ugĩte ibuku rĩaku atĩ atumia a ndigwa nĩ aku mũtumia ũcio tuĩka mũthuri wake na ũtuĩka thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa mũthuri ũyũ mũtigaire Ngai ithe witũ ũtigĩte nake wake na airĩtu ake kũrĩa guothe mariumagaraga wĩtĩkagĩra kumagaragia hamwe nao. Ngai ĩno bamĩrĩ ĩno ya Raila tondũ ĩkoretwo ĩhetwo gĩtĩo kuma tene na tene rĩtwa rĩa Raila na nyũmba ĩno yake rĩtikanabĩndĩ tũkũrĩha rĩthiĩ na mbere tũrĩ atha hamwe ithuothe tũkiuga thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai. May the peace prevail here now and forever and ever.